ajoke ajue kaundu gakaritu hari extended family nigetha njeherere extended family tondu ndaihu na ndikwenda kwaria uhoro wayo muno. Please, andu aria mari amwe na arata aria mari hakuhi matia ukombithania mbia. When your brother, your sister comes asking for a loan, don't give. Usimpe tafadhali. Ndukamukombithie ria heo. Ekwendaga ngiri 20 cia guthie kuriha thukuru, ria heo 10 ageteithie na icio ingi. Wamukombithia 90% ya andu aria marakomba mbeca kuri family gwatano cia irambĩrĩria gũthũkĩra hau. Andũ marambĩrĩria kũrũĩra hau. Athiĩ nacio araugĩte akũrehe thutha wa mĩeri 2 ciaga akambĩrĩria kwaria ũru igũrũ rĩaku. Kambĩrĩria gũkũmena gũtarĩ gĩtũmi. Kwĩna andũ mamenanĩte mũno nĩ tondũ wa indo. Please, I want to repeat that. Andũ arĩa marĩ amwe matige gũkombithania mbia. Wenda gũtũũre twĩ kĩndũ kĩmwe. Ona arata arĩa marĩ hakuhĩ, the close friends. Andu aria othe me ndugu ya hakuhi na andu aria othe mari amwe ngaringi matioca gukombithania mbia tondu andu marakombithania mbia ugakorera andu aria mari amwe matiraraniria. Family imwe ndiraraniria tondu akombithirie muno wa maitu mbia na ngiuga uguo ndirauga ndina ngerekano njega muno ya mundu umwe njui. Mwanake urakombire mbeca cia mwari wa nyina 150. Nake mwale wa nyina handu hakwira muthuriwe tondu ni maiguana ni mũrũ wa nyina ni egucokia arathia akaunti-inĩ ya family arauta 150 aroka aranengera mũrũ wa nyina. Ria muthuri aroririe kuria mbeca ciagĩire tondu nĩciaikara itarĩ njokie uratuĩka cira. Mutumia arakĩremwo nĩ gũkana arauga ndarutĩire mũrũ wa maitũ.